Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega thĩinĩ wa kanitha wa JCM ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Ben kana Muthee Kiengei. Mũthenya wa ira igongona nĩ rĩrarũgamirio hanini ndagĩka nini thutha wa Muthoni wa Kĩrumba gũkorwo agĩkinyia kũnyitanĩra na ashirika a kanitha ũcio. Muthoni wa Kĩrumba arakoretwo agĩetererwo na njĩra nene mũno thutha wa ndũmĩrĩri Pastor Ben agĩkorirwo akĩnengereria ashirika akiuga atĩ Muthoni wa Kĩrumba nĩ akorirwo agĩka ũndũ mũnene mũno, ũndũ wa mwanya mũno. Muthee Kiengei ũrĩa ũrahotetwo nĩ wendo thutha wa kuona Muthoni nĩ akinya kanitha-inĩ ũcio wake na arakorwo akĩmũtambũra na njĩra nene mũno na aramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa microphone. Akorirwo akiuga Muthoni atũmire kanitha-inĩ ũcio microphone, akorirwo akiuga nĩ ya mbeca nyingĩ na nĩ koretwo ĩgĩteithia mitha cia kanitha ũcio na njĩra nene mũno. Kiengei nĩ aratambũrire Muthoni wa Kĩrumba na njĩra nene mũno na akiuga atĩ Muthoni she also came through for him rĩrĩa araplayaga kuona marũa nĩguo ahote gũkorwo akĩrũgamia TV wa kanitha ũcio wa JCM. Kiengei arakorirwo akiuga tiga nĩ Muthoni ndangĩrakorirwo akĩamũkĩra marũa ma TV ũcio kana ma kwambĩrĩria TV ũcio wake na njĩra ya ihenya mũno. Akiuga Muthoni wa Kĩrumba nĩ aramũteithĩrĩirie mũno kũnyihanyihia rũgendo rwa kwamũkĩra marũa macio na nĩ akoretwo akiuga atĩ rĩu TV ĩyo ya JCM Church ĩrĩ on air na arakorwo agĩtambũra Muthoni wa Kĩrumba nĩ ũndũ wa kũmũteithĩrĩria even on that side, akĩmũcokeria ngatho na kũmũtambũra na njĩra nene mũno. Make sure nĩ turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie na next one. Microphone ĩno ndĩraria nayo yagũrirwo 290 na yagũrirwo nĩ Muthoni ũyũ mũrona haha. Ndĩrĩ ĩno ndĩaragia na mũndũ ũngĩ, no we nĩ ũkwaria nao tondũ no ngĩthũkia no ũgũre ĩngĩ. Nĩmuona TV ĩno itũ mũrona rĩera-inĩ. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.